Uhoro wa kumwirorerwa Mumbis TV guku niko Mumbis TV na ningetwo Mumbi Wachira na guku niko tukwiraga tukumenyithagia maria mothe marahanika online na before ngumenyithitie no nguhoteka go subscribe ko like na ugatuikaga wa gushare video citu nigetha tugituike a gugikura na riu muthenya wa umuthi mwiroreri witu ngagitanya ati ni ugitindite wega ona ndikiri na oru na ndakiuga ngikumenyithie ndeto cikimakitie andu aingi muno na andu magituika a gukiruta mawoni mao kuria mwena wa TikTok na amwe mari ahujia na amwe mari mafans aria makirumagirira muini twendete wagituikirwa wa gukihuruka mwaka-ini wa 2021 niwe Ester wa ndirira githithi na niwe wakihurukire mwaka-ini wa 2021 na agikorwo agitiga muthuri wake na ciana na niturakionire ati Ester ni akihurukire na agitiga muthuri wake na ciana ithatu na hari ciana ici ithatu ni agitigire nginya kana ka mwari wa nyina wagithiite guthukuma mwena wa South Arabia na turakiona muthuri wake ni aragituikire wa gukiaria ni ndeto cigikoretwo cigigithie muno guku online gukihusu ciana mwana ugitwa Sara wa Ester wa ndirira githithi na agituika wa gukiiturura nigetha onake murigo munene ugituike wa gukimuma na akiaria ati haria Sara agikwireire niho ciana ici ithatu ciakirikagia class 8 na koguo ciaingiranagia cukuru hamwe form 1 na ndeto cia gukimakania ni ati ciana ciakingirire kirathi kimwe na cigithoma tamu imwe ciathoma tamu imwe nirio Ester wa ndirira githithi agituikire wa gugipass na before agipasite na magigite na wiguithanio na muthuri wake ati ni maregikaraga nginya na kana ka mwari wa nyina na magikoya na aragitariria ati ona riria Ester agipasire ndaigana guki break uria makikoretwo magikiaria na Ester na ndaigana ati gugicokia ciana kwao na agikiamua we egwithi na mbere uria makiarite na Ester ni ugithi na mbere uthomithia ciana ici cikiri ciothe na ni uraigwa Ester agipass ciana cithomete tamu imwe koguo they still have a long way to go na ndeto cigakianjiriria hau tondu kuma Ester riria agipasire ni kuragikorwo gukiri na controversial ya mbeca iria ciagikorirwo cigikirutwo na nicio cigitumite gugikorwo na thina muingi uria uragithie na mbere ni tondu oho ni turagikoretwo tukiona mamu wa Ester ani aragikoretwo niwe Sara ni aragikoretwo nake akiiturura agakitariria thina uria ukimugumeire na thina uria arakigerera na turakiona mundu gwitwo Karango wa Muraya ni aragituikire wa ugikinya kuu aragikorwo agikimwikira shopping na hoho uria Karango agikaga aragitiga akimwika njira njega na arakira andu magituike agukimutaithiriria na kumana na hau tutigigwite undu ukikuhusite nina Ester ringi na tugagitanya akirio sawa no ndeto cikiri haha iria ciragituma andu magituike agukiaria mwena uria wa TikTok ni ati muthuri ni agitukoretwo ni agitariirie uria mbeca iria akinengerirwo uria ciakihuthikire na akiuga ati weri Ester riria agikorirwo agipass ni akirirwo ni hakiri na WhatsApp group iria ati andu no makiririkanaga nginya mbeca iria ciatumagwo na njira nene na mbia iria ciakingagira na WhatsApp group iyo yagikoragwo ikihandwo ni muini munene muno no ndakimenyekete ni uriku na niwe the main key ya urugano ruru ruothe nigetha gutigagikorwo ati hakiri na muini wa githukumire na gikuo kia Ester wa
wa ndirira githithi na ndakeigana hihi gugikorwo agi pass mbeca icio kuri muthuri wa Ester na tondu niwe wagibati gugikorwo agikeneo mbeca icio nigetha ciana cigithie na mbere na guthoma no ni agitaririe agakiuga ati mbeca iria we akenengerirwo ni iria ciakihotithirio muthenya wa mathiko na ciari 100 ria 20 na hari mbeca icio ri mamu wa Ester ni agikorwo agikeneo 70,000 niguo kurakirikana na niguo Karango wa mbere agikorirwo agigitariria na kiuria kinene niguo kiuria ati hihi niki giagitumire mamu wa Ester agikorwo agikeneo 70 na muthuri wa Ester niwe wagikorirwo agigithie na ciana na gwikinya nginya muthuri uyu wa Ester ni gugikorwo agikigia nginya na rumena na andu ao agagikorwo ati nginya ni egukigeithia andu makaga gukigeithika na nikio akiugite eiturure ati we agikorirwo agikeneo 100 ria 20 na hari cio agikorwo akineana 70 iria ciagikenengerirwo nyina Ester na hari mbeca icio agagitariria uria akihũthĩrire na mbeca na video no tukimioyete in the courtesy of Lazarus Impression na agagitariria o wega uria akihũthĩrire mbeca no mbeca iria irakiaga na iria igigitumite hihi gugikorwo na rugano ruru rugithiite muno ni gugikorwo ati hena mbeca ciakihotithirio mwena wa WhatsApp group iria itaigana gukinyira muthuri wa Ester ndirira githithi na ciagicontributagwo ni muini munene na Karango agikorwo agikeneo mwaho ucio agikorwo agikimenya ni muini uriku wagikorirwo agigithie na mbeca na ndakigana gugikinyia mbeca ni tondu muthuri wa Ester ni aragitaririe nginya mathina maria magikoretwo magikigerera na atari na uteithio wa mundu na gugikonda ati akiri nginya na mwana wa mwari wa nyina na Ester na agagikorwo ndakiri na uteithio o wothe na magakorwo makikigerera mathina na kiuria kinene ni ati ni muini uriku hihi wagikorirwo agikihotithia mbeca no ndakigana gukinengera muthuri wa Ester ndirira githithi na tugagitanya ati ihinda ritari ikuhi ni tugikorwo tugikiona ndeto ici ni cigikorwo cikiuma na njira ya wari tondu andu ni magitwikire agikorwo magikira Karango agitwike wao githuthuria ndeto icio ni gugikorwo nake akiri part ya ndeto icio na no mwena ucio wa WhatsApp group we ndakiri na kiria we ndakiri mwena ucio no muini munene niwe magiteithanagiriria no muini ucio ndagitwikire wao gikorwo agikinya mbeca kuri muthuri wa Ester ndirira githithi na ngagikumenyithia mwiroreri witu no tugithi na mbere tugikumenyithagia uhoro wa rugano ruu na tugagitanya ati ndeto ni cigikorwo cikiyumiria na njira ya wari na ngakiuga ni thengio muno ni kurumagirira guku kwa Mombis TV nginya hindi wengi ngakuheo tuke wa gusubscribe no karaikaga video citu oho gwitigia comment yako comment section ini nigetha tugikoragwo tugikiaraniria nawe hamwe kwa hamwe thengio na ngikwendithiria utuko mwega.